Amukira geithisia kwa mwiroreri wa Kameme TV hwaini wa mothe na mwihoko wakwa ni ati ni wagitidio wega nie na nini ndoka haha niguo ngunengererie mohoro ma maundu matiganite maria magitinda makihanika guku bururi-ini tukwamba kwamukira matemo ma maria tuli namo. Mamwe ma maria tuguthagathageire mohoro matura-ini. Atongoria dini na ateti gukirira thirikari ne mbeca iria ikoretwo ikiheana icigo-ini itiganite gitongorio ni Profesa Kithure Kindiki kura njeki ikundi itiganite riri sekta ya githomo na ugima wa mwiri irabatara mbeca kwigacirithia. Rigathi Gachagua kuga ni akahuranira utongoria wa bururi githurano-ini kia mwaka wa 2027 athiriti yake makiuga ni we wirutĩire kung'ethanira na thirikari ya Kenya Kwanza atari na guoya. Kairetu ka miaka 11 kunyamario na njira ya kuhahamwo kimwiri na thutha ucio ucinwo ni nyina mũciari na mai mahiũ kuhithĩrĩra wũira amu mũndũ ũrĩa ũrakahamaga nĩ mũrũ wa nyina na ithe mũkareri. Macono matemo riboti icio turakunengereria cire na njira ndaya oro ũndũ ũmwe na riboti ingĩ iria tũrĩ nacio nĩ ũndũ wa kũrĩtwo rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Mucha ariwe muthathauri na njira ya ciĩko. Twambĩrĩrie na ici cia ũteti atĩ ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ kũrĩa thirikari ĩraruta mbeca iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩrananio ta nĩ ya kũhe mũingĩ hinya wa kĩmũhuko. Atongoria mũng'ethanĩro hamwe na Kindiki kana na kĩndini rĩu nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mĩcemanio ĩno ya Kindiki makiuga mbeca icio no ihũthĩke kũgacĩrithia tabarĩra ngũrani iria cingĩguna mũingĩ na njĩra njegega. Ndio tupe kibao sasa. Oro kiumia gĩtanainekerera thĩinĩ wa matukũ ma ica ikuhĩ mũnini wa President Kithure Kindiki akoretwo agĩtabania mĩcemanio na kũheana mamirioni maingĩ ma mbeca kũrĩ mũingĩ. Mĩcemanio ĩrĩa ĩrananio atĩ nĩ ya kũhe hinya mĩhuko ya Kenya. Kazi ya empowerment ndio hii na tumesema wale wanapinga watuambie ni kina nani tuwajue mapema. Na rĩu ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ mbeca ici ciraheanwo na itanya rĩa kũiguithia mũingĩ wororohie ngoro na ũrũmĩrĩre thirikari, no augĩte atĩ thirikari ndĩrĩgĩa na umithio haha. Hiyo yote iko hapa ya kufikiria unaweza danganya hii watu ya Mlima Kenya. Ulitudanganya sisi na Biblia tukaangukia. Sasa unatuma MPs na pesa ati 500 ati udanganye sisi. Wajinga waliisha katika sehemu hili. Hata mkifanya nini, hata mkichijia hawa watu wamechagua na wamesema huko haturudi nyuma. Ihinda-inĩ ro rĩu nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit augĩte atĩ mbeca iria thirikari ĩraheana no cihũthĩke na njĩra ingĩ cingĩguna mũingĩ na njĩra njegega. I think what the government need to be putting all the money being spent in these barasas and even these mini campaigns that we see around the country, be it of the opposition of the government, is translate that money to our schools. Now our principal are crying because the capitation is not enough. Hii pesa yote inachukuliwa kuhonga watu. Ingesomesha hao watoto direct kutoka kwa serikali kuliko kusumbuana na hao MCA kwenda kufanya maharambee. Kiuria kinene kiria kireyumiria riu ni gia kuria thirikari iraruta mbeca icio iraheana. Atongoria mũng'ethanĩro magĩkũa kwaya gũkorwo ni mbeca iria ciungumitio thirikari-inĩ. Unasikia vile sasa wamekuja na staili nyingine ya Kindiki. Ati anasanya watu pamoja, wanasema wametoa pesa kwa mfuko. Conman. They are back to conning. Sasa wametoka kwa kanisa, wamekuja kwa hiyo. Where are they getting this money daily? Wakikuja kuleta kitu ya kwanza, mimi kama senator nawapatia ruhusa mkuja mchukue. Lakini sasa expectation yenu irudi chini. Ile watu sasa bei wameharibu sana. Iko watu wengine hapa kati yetu waliharibu bei sana, mambo wanapatiwa 500. Handouts will never change anybody's life. They will get and finish it in the evening with the leaguers and other bad things. But when you teach people how to work and make sure that we have markets for our crops. Kindiki augĩte agũthiĩ na mbere na mũbango wa kũhe mũingĩ hinya, no ateti angĩ marona ĩno arĩ njĩra ya thirikari kũgeria njĩra cia ũrĩa kĩranĩro gĩa kwarahũra mũingĩ kĩwonjoria gĩgũkinyanĩrio. Na nimesikia kuna watu wameanza ati kuleta siasa ya kusema ati tusisaidie watu ya bodaboda, tusisaidie wana mamboga, tuendelee kusaidia ama tuachane nao.
Na hii watu ambao wanazunguka hapa wakikuja hapa kusema ati wanataka kuleta empowerment, na mtu anasimama hapa anasema sisi hatufanyi siasa, sisi tunafanya empowerment. Moketa kuina mugithi. Pesa icio turoka kureherwo cia bottom up, icio turoka kwirwo ni hingo turoka kuheo. Twerirwo guo riria twathuranire. Na nie ni ndirenda ona cioka guku kangima. Mugetikira kumira mukarea mbeca icio. Tondu murareherwo mbeca icio andu makiuga ati siasa marahura. Ni muraigua? So you are coming to tell us you are empowering people when you are giving peanut. You are not doing it anywhere else. Unaileta huku kwetu kupatia vijana wetu 500. Na tunajua kwamba kule kwenu vijana huko unawapatia kazi. Hadine Hakameme TV retwa ria kwa Kimani wa Gujiri. Na tugetigana na icio ni ati uria wari munini wa president Rigathi Gachagua riu ni umukanĩtie mito yake ya gukahuranira giturwa kia president mwaka-ini wa 2027. Riu Gachagua akiuga niwe uri na uhoti wa gukinyanĩria maundu maria president William Ruto aremetwo ni gukinyanĩria ni mĩario inyitetwo baru iria kana ni athiriti ake aria matariria ati Gachagua niwe mutongoria uria uhotete kung'ethanĩra na president William Ruto ate gufucia kana kuguoyohio na uguo niwe ukinyanĩirie gikiro gia gugakorwo ari irebe-ini ria kana irebe-ini riu mwaka wa 2027. Ni hindi ya icera ria uria wari munini wa president Rigathi Gachagua mwena wa Kanyanyaini na matura magi kaunti-ini ya Murang'a. Kuria Gachagua arire ndama ciake cia kiuteti riu akiandira king'ang'aini ati ni akahuranira president mwaka-ini wa 2027 akiuga ni haririe gukana tigirira president William Ruto ni akoja mburi na rua. Ni miario yonekire kuharirika wega ikiyukio ni atongoria aria mamunyitaga baru aria maririe na mwario umwe wa gutariria ati Gachagua ni mukinyaniru gukana yukia giturwa giki hatari ngaja. You are the presidential candidate ambaye wewe watu wote watataka kuchagua. Na mutongoria witu Rigathi wa Gachagua Ngai amuhaririirie maundu manene gukira mau ari namo matana muigata mutiuge ameni. Yule mtu atatuenesha njia. Yule mtu ameshikilia hii mlima tiuge niwe wi haha. Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa abika nderetie no agitariria ati Gachagua niwe mutongoria uria utoretie maroro na uhigiriru wa president William Ruto hari uteti na uguo niwe wagiriire muno kuheo mweke wa gukana thima na icoka na president Ruto. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe umerarua hii mtu inaitwa Kasongo, sasa anaenda Agikuruma. Wewe umerarua yeye mpaka mwisho, wa Kenya wataki kumuona. Na hatuwezi kubali ati wewe umerarua yeye, wewe umemaliza yeye, alafu watu wengine waanza kusimama president. Hapana, lazima Rigathi kuwe kwa ballot kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Senator wa Murang'a John Nyoto na murunawe wa Nyandarua John Methu no maiteka kunyita mbaru miario eno giki ari kionereria kia ati atongoria ya ni meharirie kwamba Gachagua itari-ini ria aria makarirukia federa ya president Ndurio hanikete orire aratongoririe urugoria wa kiama giake kia DCP. Nashukuru sana Your Excellency the 6th President of the Republic of Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tukikuchagua kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya 2027. Munyitirire Rigiji. Tondu Rigiji niwe Ngai amurite gutuonera utheri. Twi hamwe mungikamurekia ni mukario ni kirumi. Gikoro-ini giki kiama kia DCP kiria kiratongorio ni Gachagua kiahurirwo ndebe na njira nene gikigwetwo tari kio mwihoko munene wa gitaro kia Mount Kenya. Riu Gachagua akiuga kiama giki ni kiambiriirie gutura hahu kuri thirikari na uguo ni haririe gutungio mbukirira ya kwenda kumwagagia. Kuna chama tayari kama ile ya Kuria, Moses Kuria, hiyo ni chama ya Kasongo. Ile ya Kionjore ni chama ya Kasongo. Ile ya Kabogo ni chama ya Kasongo. Iko ingine anapanga bili kuandikisha hapa Murang'a. Mkisikia chama imeandikishwa mpya hapa Murang'a ambaye CDCP, mnajua ni chama ya nani? Twathire na bathi etari itu. Twathie na itu ona tungihenio nitugacoka twite kamucemanio kanyumba gaitu tuge ni turahenio.
o Gachagua okirira President William Ruto akimugweta ta thwiri anene ya uthii wa na mbere na kuhuka kwa ungumania riu akiuga President ndari na bata wa gutungatira muingi mweko uthirikari ni muria Kasongo atiri na mundu ucio wake wa Yesa njohi iri Gachagua ninite ri iroraga ciana citu ri uracokirie niki Niki no kiriria atongoria ya makoretwo makinyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makiria kuma gicigo kia Mount Kenya akiuga muingi wa gicigo giki ndukamahe kanya na no gakorwo ukimaruturura wote tukifukuza Kasongo wataandamana pamoja ni one term kwenda kufinish kumalo Hadunia Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwage na tobe tutigane na icio ciegie uteti oro hanini thutha wa gweterera kwa ihinda ria makiria ma thiku 53 family ya afitha wa borithi Benedict Kafiro uria woreire bururi-ini wa Haiti mihango-ini ya kuiga thayo riu ni tabanetie mitha ya mwanya ya muthia makiuga ni makinyete mwisho thirikari ikionekana kumatiganiria nduma-ini mwandiki witu Jagwa Kinothia niwe wina riboti ino Ni muciĩ kwa Benedict Kafiro afitha wa borithi uria woreire bururi-ini wa Haiti. Andũ a nyũmba arata hamwe na kanitha othe magomanĩte mahoya-inĩ ma kũmũhoera oro ũndũ ũmwe na nyũmba yake nĩguo kũhota gũthiĩ na mbere gweterera riboti ĩmwe kuma kũrĩ thirikari. Kũringana na family ĩno maugĩte nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kuma rĩrĩa mwana wao orire rũhonge rwa borithi rũkĩonekana kũiga ndeto ĩno nduma-inĩ nginyagia rĩu. Tuma na igongona rĩa mitha nigetha tutege na tuneane uturo wa Kafiro moko-inĩ ma Ngai nigetha mwathani atuhererie ndume ĩno tukorwo riu twĩtĩkĩrĩte uguo nĩguo tũrenanire twĩ family twĩte igongona rĩrĩa mitha rĩa gwĩtĩkĩra kuneana Kafiro na maũndũ make mothe kũrĩ Ngai nigetha ongorwo nĩ gũkua kwĩteri ahurũke thayu. Moigĩte matiũĩ rĩrĩa ndeto ĩno ĩgakinya mũthia na uguo guthingata thirikari gukinyia ndeto yo muthia na rua uria kwahoteka niguo kumaninira ruo rwa ngoro. Ni turakihoya twandikirwo magitwire mission haria gikinyite na uria maragika niguo makimuone. Gutiri riboti ona imwe nyandike tungirugamia handu tuge ati ni Kafiro urite. Maundu mothe twatigira Ngai oe eke uria gwika ugikorwo mwana witu emwe oke akiri mwe ugikorwo ndakiri hoi tukauga arohuruka uhoro na agiuke na tukimuhurukie. Oho nĩ mahithũrĩtie atĩ maraikara na hahu amu nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ matoi ũndũ ũrĩa marecirĩria umanĩte na gũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga kũmahe ũhoro wa mawĩgiĩ mwana wao rĩu makĩenda thirikari kũmateithia. Matũrĩra nĩ agire kana nĩ makinyĩte ikinyu kĩrĩgana mahote kumuona mwana witũ. Rĩu thĩna witũ nĩ ũcio atĩ twĩ nduma-inĩ na thirikari ndĩratũteithia nĩ gũtũhe ũtheri ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũhe ũtheri. Ningĩ nĩ marenda thirikari kũmahe riboti nyandĩke kuona ihinda rĩu rĩothe makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kanua gatheri. What we were caution is about our phones. We were told be careful of what you are talking about. Be careful. Be careful nani unaongea na yeye and the information that you are giving. And also since we take the decision of writing a letter to the IG, the government au polisi walikuwa wanauliza mnastaki serikali. Hata nimeanza na kusema sikustaki tumestaki as we are demanding a written information that it is Benedict who is missing. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu rĩu kuma rĩrĩa afitha Kafiro orĩire bũrũri-inĩ wa Haiti, family yake no ithiĩte na mbere na kũgirĩka gũkũ makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmahe ũhoro wa ma na ihenya na mĩtũkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Jau ya Kinothia. Nĩtũkwĩhoka atĩ mwĩhoko ũrĩa family ĩyo ĩrĩ naguo nĩ ũrĩkinyanĩra mũthia na rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho ndũgathiĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu
yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619 hash. Sirael sindonyo, Sirael sindonyo, Wadieko, Awunja, Otobetono, Turagetago data, Eundeidweto, Rongidiasha. Varia Kokoya Yokalai, Gokoma Kubo, DSM Place 4th floor. Tokanagado ne kuduta, hate kaine. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tukakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira. Yes. Tomire tu ina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja nĩ twacokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ na ngũrehere riboti haha ya kĩeha. Aikari a Mwĩhoko 2 SDA matigĩtwo na ruo na kĩmako makĩria aciari thutha wa gĩko kĩa magigi kumbũka kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũngio kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 11. Kũringana na ũrĩa kairĩtu gaka gatarĩirie nĩ atĩ kwa ihinda iraya gakoretwo gakĩhamwo na gakahũthĩrwo njĩra ya ũciari na ya gũthiĩ kĩoro nĩ mũrũ wa nyina na ithe mũmũreri. Mũciari wa kerĩ kũrĩa nyina ahikĩte mwena wa Mũrang'a. Na kĩeha nĩ atĩ nyina wa kairĩtu gaka nĩ acokire gũgacina na maĩ mahiũ ĩrĩ ta njĩra ya kũhitha wũira wa ũrĩa gakoretwo gakĩnyamario, na rĩu gagĩtigwo njĩra yako ya ũciari ĩtumanĩte nĩ mahĩa. Imwe cia mbica iria tũgũkorwo tũgĩkuonia thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ cia magigi, na riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wangui wa Mũirũrĩ. Kwĩragwo ruo rwa mwana rumenyagwo nĩ mũciari, no rĩu kũrĩ na aciari ihũngũyũ maiyũirwo nĩ ũnyamũ na matarĩ na tha na ciana iria meciarĩire. Itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko 2 SDA nĩkuo gũkirĩte ruo rũtaratarĩrĩka, andũ a itũra na makĩria aciari makĩaga gũtaũkwo ũrĩa mũciari angĩtũngia mwana wake ngero na acoke ethare nĩguo atũrie ndũgũ yake na mũndũrũme mataciarĩte nake ciana. Mbica iria irĩ rũgano-inĩ rũrũ rwa kairĩtu ka mĩaka 11 irĩ na hinya kwĩrorera na nginyagia imwe ciacio itingĩonanio rĩera-inĩ. Ici nĩcio mbica cia ruo cia ngero ĩrĩa kairĩtu gaka gatũngĩtio maitho-inĩ ma nyina nĩ mũrũ wa nyina na ithe mũmũreri, na nyina we mwene agĩcoka kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ. Kwa ihinda iraya rĩtoĩkaine, kairĩtu gaka gakoretwo gakĩhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ mũrũ wa nyina na ithe mũmũreri. Nĩ ndeto ĩraumbũkire kũhĩtũkĩra Nancy Njeri ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Mwĩhoko, ũrĩa ciana ciake ikoretwo imenyanĩte na ciana ici na magakorwo magĩthaka hamwe. Ndeto ĩno yaumbũkire thutha wa kairĩtu gaka kwĩitũrũra kũrĩ ciana cia Njeri, ũrĩa gakoretwo gakĩigua ruo gagĩthuguma na ciana icio cia tũirĩtu igĩkera kamonie, na rĩrĩa kamonirie ciĩga ciako cia thiri, ciana ici ciahanyũkire kũmenyithia nyina, ũrĩa wacokire gũtuĩrania na ndeto ĩno na agĩethana na kairĩtu gaka, na nĩguo ekĩrire wũira wa ngero ĩrĩa gatũngĩtio. Nyonirie nĩ mũcine na nĩ mũthũkangie mũno ciĩga ciake, na akĩnjĩra akomagwa nake kũrĩa ngina athire kũhika kũngĩ nĩ brother ya mũthuri ũcio, na kumana nau na ngĩmenyithia andũ itũra.
kairetu gaka maciarĩtwo marĩ erĩ, we na mũrũ wa nyina, na nyina nĩ matiganĩte na ithe wa ciana ici na agĩthiĩ kũhika kũngĩ mwena wa Murang'a, na nĩkuo mũtũrĩre wa mwana ũyũ wanangĩirwo. Kuona kwa ihinda iraya rĩrĩa rĩtoĩkaine gakoretwo gakĩhahamwo nĩ mũrũ wa nyina na ithe mũmũreri, ndeto ĩrĩa nyina amenyire no ndaigana gwĩka ũndũ kana gũkagitĩra, na kĩeha nĩ atĩ ambĩrĩirie kũrutĩra kairĩtu gaka mũkana wa gũkoraga kangĩkaumborania ndeto ĩno, kuona ndendaga kũrwo nĩ kĩhiko gĩkĩ gĩa kerĩ. Mwana ũyũ nĩ arauga nĩ akoretwo akĩhũthĩrwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ mbere na thutha, agacoka agacinwo na maĩ mahiũ nĩ nyina mũmũciari. Rĩu koguo mwana ũyũ na nĩ tũrona nĩ agũkorwo akĩnid reconstructive surgery. Ithuĩ tũrĩa ikaria gũkũ nĩ tũracakaya mũno tondũ twĩna wendi mũno wa gũteithia mwana ũyũ nĩgetha aikare maica marĩa mangĩ ta ciana iria ingĩ, no tũtirĩ na ũhoti. Na nĩguo kũhitha wĩra wa ũnyamũ ũrĩa kairĩtu gaka gatũngagio, nyina atherũkĩrie maĩ na agĩgakũmba namo kuma njohero, kũrĩa gatigirwo na mahĩa moru na ruo makĩria, njĩra yako ya ũciari ĩkĩnyitana na gũtumana nĩ mahĩa maya. Na rĩu mwana ũyũ atigĩtwo na njĩra tu ya gũthiĩ kĩoro kĩnene ta ũrĩa Jerry aratarĩria. Ũcio nĩ mũhĩu ndena ciĩga ciake cia ũciari, wana ene rima rĩmwe tu rĩa gũthiĩ kĩoro na nĩ vara thuguma na rĩtina nyama wanai nĩ kirimoro noguo kimunguru. Rĩu mwana ũcio nĩ ũrenda ũteithio wa naihenya nĩ tondũ mwana ũyũ atĩkaine mũno na ndena rũciũ rwake. Na thutha wa nyina wa kairĩtu gaka kũmenya ndeto ĩno nĩ yaumbũka gũkũ mwena wa Mwĩhoko, agĩtua nĩ ciana aratwara interview thukuru wa Mwĩhoko mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, kũrĩa acokire kũmatigania thukuru akĩũra na akĩhoria thimũ. Nĩ ndetire mũtumia ũmwe hau nĩ ipe yao ndĩmũrie matiganĩre atĩa na nyina wao, ambira matiganire athiĩ thukuru kumatwara meka interview, na kuma na uru twanjia gũcũrania nĩ atĩa tũgwĩka nĩguo tuothe ciana-inĩ cione maikaro na cione ũteithio. Nĩ ndaiguaga ndĩ na mũrigo mũritũ mũno, na niĩ ngĩtĩkĩra ngiuga tondũ nĩ ciokaga gũkũ na ikaria gũkũ na ikanyua, reke ciĩkare gũkũ tũgĩciethera ũteithio. Aikari aya nĩ mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mutuya, na rĩu nyina wa kairĩtu gaka nĩ arethanwo nake na ihĩtia rĩa gũtiganĩria ciana. No ndeto ya kairĩtu gaka gũkorwo gakĩhahamwo matingĩrũmanĩrĩra nayo, kuona nĩ ũndũ wekĩkĩire kaunti-inĩ ĩngĩ. Rĩu aikari makĩhoya ũteithio nĩguo kairĩtu gaka gateithĩke, aciari makĩũrio kwaga gũkira rĩrĩa ciana ciao iranyamario. Ciana nyingĩ nĩ igeragĩra, no ithuĩ tũrĩ atumia nĩ tũhithagĩrĩra. Rĩngĩ athuri aitũ makoragwo magĩkoma na ciana citũ, no tondũ ndirenda gũthũkia kĩhiko gĩakwa rĩ, ngamũhithĩrĩra. Na rĩu kũhithĩrĩra kũu rĩ nĩkuo gũtũmĩte mwana ũcio akinye harĩa akinyĩte, tondũ ko nyina nĩ aririe. Nĩ ndeto ya kĩeha na ya maithori, na ũyũ nĩ ũndũ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ihoto cia ciana yagĩrĩirwo nĩ kũrũmanĩrĩra naguo nginyagia kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩrũgame. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Riboti ya kĩeha hau, na nĩ tũkwĩhoka atĩ kairĩtu kau nĩ karegea na kĩhoto mũthia. Nao aciari makĩgĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakĩrora ciana na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Reke tũmũrĩke ciĩgiĩ mathako rĩu. Bao ya ndagĩka ya 74 ya Musa Masika nĩ hotithirie ahotani a ligi ya FKF Premier League mwaka wa 2008 Mathare United kwandĩkithia ũhotani wa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ magĩthaka na Ulinzi Stars kĩharo-inĩ kĩa Dandora ũmũthĩ. Ũhotani ũyũ ũhotithirie Mathare kwambatĩra nginyagia namba 10 na pointi 43 mbere ya Ulinzi Stars arĩa marĩ namba 11. Musa Masika wa Nyama Chove anasema bongo lala siku zote. Hii sasa ndio fimbo ya Musa.
siku zote. Ni greatness with